New Korea visiting delegations that will try in the climate summit. The government has to put in place heavy security measures to escort the visiting delegations to and from the venue and give them an all-round security detail. Yes. And similarly, my governor, my MP, MC and my bodyguard. We took a idea of Garcia on any Matigay and body. What do you got? Near the Tigari, I have body guardian and every cardi. No call them to me and I see an American. The body guardian gari age you Hokasigo Kunoka. But the guard is really baby scenery. Oh, the guard is you are home. No. Oh, no, I can't more to have the lift. I have to follow security they do when I damn you. Where's he on your eye ground? Dear, we Mama MCS. I get it. Not the funny guard. Gari hige murago nduri handu ngiraga winyitirire rufu ri. Yes, iyo riu bodyguard ni kururia kuingi bado kufika. Hapana, ti axio. Era gari agiruka igithiaga comfortably. Yes. Ti gari goki yondu ni arastera gukuma. Natenari gari ningi nayo ina power. Yes. In case of acute danger, nego peak ne thoge. Yes. So the bodyguard akiruta walkie talkie yake ogu ati heo njira edemu iniri. Ala basigeta bure otare gadget ya. So I think they'll wait up a little. If you're like the nini, which does not happen anymore because these streets are no longer that convenient. Tene tata wanyu oka gucera mucii mwarora githari mukaje gutuika concerned tinyu gucera ire no muona githari ni thinacara atiri mararikia story wajara yuke very comfortable waje kaigwa riu eru atiriri ona uri inoka wa kafui kauga tonu wauga wa mangi ni arokari kende mwetere tukirikio horo ria ori mwe mukona riu mairia mukona ginya ni majia kwa miji mukajia kuheo riu duties iria cia ku rap riu ni igongona ria ni kuohora hema orai bori jao eja meigeria nyumba eno engi ya kando wa riko mukamenya uyu oma no muri mumagaria no muri tuika security detail no muri escort visiting delegation mukona hai ni mwari ya sapa da odari na ihenya ona ne ugiri akirio jiko hauja kari gutaigi mundu nyitire ginya itemi ya guthitha waru guku na rethimire mwana etatu aje gwicungithia gwi force gucunga nigetha nake athome amenye ithane ithiu ona security detail ni compromise ni toro. The expected security has a shortcoming of fatigue. Akinyanya na kuota kauga ndeure ni muke johora kerondo kirare asai ciana cia hau ni kurigwo ka nyina thire na rui to ndikugite ni ndiroka ri akigwa werwo maina ta moro wanyu kwa mumagarie tata guo kuigwa ri wigue no rania ni rakanu hau tokire inyuothe
nyamuke rogi nyamuke na kana kanyu karia ka miaka kindu 8 to ni muraga train gutuika security detail ko gature utuika gitungati utuika utraida cia nduthi na muthira Simon nigetha akorwo ariũnga ũguo ndagacũngĩirie itahĩte what the hell na kumenya nĩ arĩinũka angĩthire mũthenya akĩonaga tũhũrithie nduma tũiyego tũrĩ mũtwaro kũrĩa ũguo kĩriko tware mũndũ nguro-inĩ no menye one kũmumagaria rĩ you see you have no military significance if anything happen nĩ mũtuĩke kuua mũno na mwĩmbemba tondũ no arĩgĩthi na kamũrigo mbembe ici na yakuĩra tataguo ndũma icio gĩakũ Simon kanyitithie igĩcogo icembe nĩ agakua oka hĩndĩ wengĩ waginya barathathĩ kana karĩa kanyu kanini gakanjia kũrĩnda nĩ karakanyuo nĩ ngũkũ waka offload ndio tata wanyu rĩ ndio araigua secure tondũ ena outriders ena security cordon yes mwina ginya formation yes V mwina V formation aerodynamic V formation na kĩrĩa kĩanyu kĩnene nĩ kĩhetwo banga wa thogu like there's anything you can do it's nothing ona ngĩgũithia banga ũcio you know there were only 2 lines of defense bu na kũra kũngĩoneka ũndũ inyuĩ no mũigĩrĩire mbu magego-inĩ mũcoke mumagarĩtie ũguo rĩ akamwĩra nĩtũngĩarĩria wa mũraya ndoĩ rũciũ nĩtũracemania akaingĩra kũu akaigua ningĩ nĩaikara thĩ mũkarigwo na karatahũnaga agakerwo ketũkũrugĩre gacai akauga reke nyue mũtikauge nĩndarega uge nĩwarega nyumu hau nja mũkaheo ndũma ya kĩgoi munana kahĩ kanyu gakaheo getagate karigũ gaka gecama kawang'ae na inyuĩ munane kĩgoi security detail na platoon rĩ mũtiakĩmbĩte rĩu kũ map kũu the delegation the VIP yes timu Echo Roger Sierra 1 is safe na mũkona tataguo ha nĩ aheo cai yes na ningĩ rĩu ningĩ nĩ atiga ihenya yes mũkarigwo atĩ kamũndũ arenda mũrarenja ndio nĩ ithano na twendi akĩheirwo security mwacoka mũkaigua ũtanamba gũthiĩ nĩ tũrĩ hũthĩra ya gũthoma kiugo mũthenya wa kwendani uko mũkĩmũkinyie gwake mũkangũ kana kĩa mararĩ ĩthaa thita mũkerwo na njĩra ĩyo tuokia ndona tarĩ ndende rĩu no mũcenjie mũgere ka mũgogo arĩ mũraiguĩte gwĩkĩrwo mikĩra mũkĩinũka rĩ mwana wanyu nake ũrĩa mũnini rĩ akanjia gũtũgũga mũkamenya ũcio rĩu nĩ akinya breaking point ya toro rĩu ningĩ nĩ mũrigo ũngĩ mũramũkue yes nĩ mũmũhoranie mĩgongo it was traumatizing na kĩrĩa mũnairwo kĩnene kũu nĩ kĩgwa the presidential motorcade the elite security detail kwanja ndũĩ rĩmwe nĩ mwera wa mumagarie baba guo mũnini kana mama guo tondũ kĩrĩa akunda rĩ nĩ kĩra compromise vision yake na nĩ hũthĩra ya kũgwa irima rĩkwa mwamũkĩria irima-inĩ mũcoke mũtigire baba guo nĩ akĩra irima nĩ mwaigua
wakinya irima-inĩ rĩu mũgathondeka security cordon mũkana rĩu reflector ici ciigagwo Thika Road kwĩna repair ndakagwa irima nĩ hau baba kinya mwena ũcio wapi niĩ ngoragwo ndĩ mashoman nĩ ndagwa Ega manko mwena mone makohokaga mamukiri irima riu ri mwena wale mumwirorere aunukie karima mwamwaga mutwe mukamya ni haruruka ni aronagwa mukyo mumuthikirie nginya atige kuina No, I do not understand how parents would trust us like that. Those were police duties. Mũndũ atukĩrwo nĩ aheo toro. Nĩ aheo toro kana ebange. Kana akĩinũke na nduma. Mũtitikĩte tũondo hau thaa 4 cia ũtukũ. Mwathiĩ kũ? Toimagaria tata. Nĩagĩtukĩrwo. Na mũrĩcoka naũ? Nĩtũĩ njĩra. Kama ĩkuua nginya mwana. Ito thira akĩmenya gũthiaga na nduma. Mũramũtire nginya night vision infrared. It was horrible. Like, come in, 39.